Riri ni ikireka ria keri ria tafarira ya kigunye kia wonjoria ria tukuheaga mweke wa guthoma kuma na njorua cia wonjoria. Aya ni aria maigirie thiini wa kiharo kia wonjoria makigiginyana makigerera ruo makiumiriria nginya magikinya gutambulika ta njorua cia wonjoria. Onawe ni njui muthenya oro umwe no turi gutambura ta njorua cia wonjoria. Umwe wa maria thirikari ya Kenya iriire mbeu njithi ni uthondeki wa mawira hamwe na kumuthondekera riera riagiriru ria kumuhotithia kuonjorithia. Ona thengia gikundi kinene gukorwo metereire kwandikwo mawira, amwe ao moyaga mweke na kwambiria mawira mao. Tafari-ini itu kiumia-ini giki ikireka-ini ria njorua cia wonjoria turatungana Robinson Murage uria hotete kuyukia mweke wa kwendia indo nenda-ini kwetukira kambuni yake ya Boxrite Electronics aria ni endia njorua macini cia nyumba. Muci umenyagwo ni Muraritu Muroki, Murage ni atutariria wira uria kambuni ya Boxrite Electronics marutaga. Twendagia indo online, website itu ni www.boxrite.co.ke. Kiria mundu ekaga wagura kuri ithuĩ tukurehagirwo haria hothe uri thiini wa bururi wothe wa Kenya no kariha wage indo ciaku. Kiambiriria ngwaci nyingi Murage ni atutamburukiria kuria oimite atanambiriria kambuni yake. Ni ndarikirwo ni kambuni yetagwo Jumia, ko niko ndautire wira miaka 3 na nuthu. Ngicoka ngetigana na wira ucio ngioka kwanjĩrĩria wira wakwa tondu ndoni hari na opportunities nyingi muno hari andu anini. Gikundi kinene kia mbeu njithi ni aria moimaga kambuni imwe nginyagia iria ingi magietha mawira, amwe ao makona na aria angi makaga. Niki kiu gya gutindikire nginyagia gutiganiria wira waku mwega warihagwo mushara. Thutha wa kutera ucio miaka mingi ni ndoni hari na opportunities nyingi muno hari andu anini, tondu ungikorwo wina andu maraguteithiriria na ukorwo wina ugi no uhote kurehe indo ciaku no yenderie guku Kenya, na ni tondu no uhote gukura makiria ukiruta wira waku wa wonjorithia. Muhinga munene wa andu ingi kuremwo ni biashara ni kigina gya kuhingura biashara nikio capital. Undu uria ugumeire ayuthia ingi. We warutire mbeca ku cia kwambiriria biashara. Kuma muthenya ne ndandikirwo muthenya wa mbere ndamenyaga ni nguhe kambuni yo ndarutagira wira miaka 3 kana miaka 4. Oguo mushara wako wothe ura ndagiaga ni ndasaveaga muno na ni ndahotaga nginya go save up to 80% ya mushara wako. Ngicoka ndauma kambuni-ini yo ne ndahotire kuona roni. Ngeteithĩrĩrio nĩ bengi tofauti na sacco, ngiona roni na tugicokanĩria mbeca icio hamwe na savings ciakwa na twenda igete kado na twenda hairwo nĩ arata na family na tukianjĩrĩria wĩra. He mundu wiguaga ngombo cia bengi ngore yake ikahonoka ni gwitigira, no kuri Murage ari na woni ngurani. Andũ aingĩ nĩ metigagĩra roni, no roni ti rũru. Roni kiria rwikanirwo kuheaga boost tondu ikondo kire na mbeca cia kuigana ri no ndungeteithika. Ni mundu yendaga ugathii ukoya roni na tondu roya roni urorehe biashara-ini, roya roni ringi uthii ukanywe njohi na kou, roya roni urorehe biashara-ini na wikurie. Uguo undu ingende kwira andu aria othe monaga roni tari a bad idea, is not a bad idea. Ni idea njega muno. Oya roni no ukioya roni ukorwo na plani ya kiria urenda kurehe na riria urenda kurehe na mbeca iria ura expect kuona kuma haha. Alafu gacoka ga prioritize roni ru ukaruiga mbere muno niguo uhote kuriha ucokie bia ciene riu wanjirie gukuria na mbeca ciaku. Gicunjĩ kinene kia anake aingĩ nĩ arĩa mena thimũ cia kĩrĩu iria mahũthagĩra kũingĩra nenda nĩguo gwĩkenia, no harĩ Murage thimũ yake nĩ ya kũmũhotithia kuonjorithia akĩhũthĩra nenda ta Facebook, Twitter, Instagram ta uria we mwene aratarĩria. Opportunities cia kwendia online nĩ nyingĩ muno na nĩ kuri platforms nyingĩ tutumagira. No utumire Facebook, no utumire Twitter, social media. Alafu nĩ kuri kambuni ingĩ ciendagia online iria mundu ahotaga kwendia. Ta ithuĩ nĩ twendagia through many other companies. O ta wonjoria arĩa angĩ Murage onake ndagĩte mĩhĩnga anatũngana nayo akĩonjorithia. Gũtirĩ biacara ĩtarĩ challenges, na challenge iria nene muno thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩ atĩ nĩ gũkorwo na tax nyingĩ muno na ũgakoraga rĩngĩ warehe mũrigo nĩ ũrarĩha thirikari mbeca nyingĩ muno, no ona returns na profit ciaguo no njega. Challenge ĩngĩ mũndũ akoranaga nayo rĩngĩ nĩ ici nĩ ta TV na rĩngĩ ũracirehe na ndege, rĩmwe nĩ ũkoraga harĩ imwe cikuire gĩcicio na ugakorwo ugicokia gĩcicio kĩu na mbeca ciaku. Harĩ wĩici rĩmwe nĩ ũgũkora nĩ wĩirwo no mũndũ ndagĩkuaga ngoro. Kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo kĩgũmĩirwo nĩ ũkora mũnene kuria aguri aingĩ manekora mendeirio indo itakinyanĩire ikĩro na kuheo warranty hatarĩ.
ĩĩ no tũtarĩrie makinya marĩa mũrũmagĩrĩra gũtigĩrĩra agũri anyu nĩ magũra indo nginyanĩru. Kambuni iria ciothe tũgũragĩra kuma mabũrũri ma nanja nĩ tũhotaga nĩ matũheaga warranty ithuĩ, ta okorwo nĩ ta TV ta ici kana Sony kana Samsung kana LG o iria cirĩ ho nĩ tũheagwo warranty, na ithuĩ nĩ tũheaga customer aitũ warranty. Na harĩ product iria ithuĩ tũrehete ta Boxrite Electronics iria twĩreheire nĩ tũheanaga warranty onacio, tondũ na ithuĩ nĩ twĩtagia spare part nyingĩ mũno tũkĩrehe container kana tũkĩrehe na ndege. Ũguo TV yaku ĩgĩthũka, home theater yaku ĩgĩthũka, kĩrĩa gĩothe twakwenderia kĩngĩthũka nĩ ũgũcokia kũrĩ ithuĩ na tũgũthondekere thĩinĩ wa thikũ 7. Ũguo andũ matigetigĩre, nĩ warranty nĩ assured. O mũthenya na ikereka rĩa Rũhĩa nĩ kũrĩ ũgarũrũku wonete kuma rĩrĩa wambĩrĩirie biacara yaku. Twanjĩrĩirie mĩaka 2 mĩthiru na hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ nginya na mbeca, na thutha wa mwaka ũmwe nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩrehera container citũ, tũkĩanjĩria na order ĩmwe, rĩu tũreka order 100. So reke njuge it has been a long journey na nĩ tuonete gũkũra kũnene mũno. Kumagwo nĩ gũcokagwo, nĩ ũrĩ werira gũtiga wĩra waku wa hau kabere. Rĩrĩa ndandĩkĩtwo ndaheagwo mũcara, nĩ njugire ũguo, ndaheagwo mũcara ũkinyanĩire. Okorwo nĩ 50 nĩ 50, gũtirĩ hĩndĩ ciambataga kana cigaikũrũka. No kahinda-inĩ gaka thutha wa kũruta biacara ndingĩenda kũigua no njoke wĩra-inĩ rĩngĩ, ti ũmũthĩ, ti rũciũ, ti mĩaka 10 kana 20 gũka, tondũ biacara kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ nĩ ũkoranaga na opportunities nyingĩ. Kagũtuĩka mũciĩ gatiakagwo mũgeni, no mũrage ndanaga gũtarĩria gĩtũmi kĩnene kĩa ũtheremu ũrĩa wonete. Gĩkeno kĩingĩ mũno gĩa customers a Boxrite Electronics nĩ atĩ nĩ tũmaheaga warranty. Kĩndũ gĩothe ũngĩgũra kĩngĩthiĩ gĩthũke kana gũthiĩ gwĩkĩka atĩ ũrĩa gũgwĩkĩka, ithuĩ nĩ tũgũthondekagĩra kĩndũ kĩu na thikũ 7. Alafu customers aitũ nĩ makenagĩra atĩ no ũgũre kĩndũ online. Arĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa moete makinya manene ma kĩwonjoria, tũtingĩragire kũmũhe kanya ga gũtara mbeũ njĩthĩ ta mwonjoria. Ingĩenda kwĩra andũ arĩa othe mena hau nja, andũ a rika rĩakwa, andũ ta niĩ, andũ arĩa marona maybe harĩ na challenge ya kwanjĩrĩria biacara, kana rĩngĩ nĩ moreire ndawa-inĩ cia kũrebia, ndawa-inĩ ingĩ, njohi, maũndũ maingĩ matiganu. Ndemere mũndũ endaga kũ make the first step. Mũndũ endaga kwanjĩrĩria harĩa ũrĩ. Kana wĩna 5,000, kana wĩna 10,000, ithiĩ wanjie gũcina mbembe icio, tondũ na ithuĩ twanjĩrĩirie kũnene mũno. Thiĩ wanjie kwendia kĩrĩa ũngĩhota kwendia. With time, mũndũ nĩ athiaga wonete mbeca, ũkona mbeca, mũndũ ũngĩ agokaga gũteithia, andũ nĩ aingĩ mũno marenda gũgũteithia. Ũndũ ũmwe ũtũmaga mũrage ekĩre kĩo wĩra-inĩ wake nĩ kuona andũ arĩa mamwetereire nĩguo mone mũgace wa mũthenya. Kahinda-inĩ gaka thutha wa mĩaka 2 ya gũkorwo wĩra-inĩ nĩ tũhotete kwandĩka andũ 18, othe marĩ different departments. Harĩ mũndũ ũrutaga wĩra customer service, kuoya thimũ, kũhũra thimũ, harĩ arĩa matwaraga indo kũrĩ customers, tũrĩ na andũ magũtwara boda arĩa okorwo nĩ mũrigo etia Nairobi tũgakũrehera o mũthenya ũcio, same time nĩngĩ thutha wa ithaa rĩmwe. Ũguo nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo nyandĩkanĩte, ndieciragia nĩ ngakinya haha that fast, no Ngai nĩ mũnene. Andũ aingĩ manekora magwĩte moko-inĩ ma mĩkora kwetũkĩra kũgũra indo itarĩ nginyanĩru. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ agũri mabatiĩ kũrũmĩrĩra makĩgũra indo ciao? Ũkĩgũra electronics nĩ wega ũkarora kambuni ĩrĩa ũragũrĩra kana nĩ marakũhe warranty. Angĩkorwo matirakũhe warranty tigana nayo, tondũ rĩngĩ no ũthiĩ, rĩngĩ gwaku kwĩna thitima, kwĩna thĩna wa thitima ĩhĩe, yaheanwo na matingĩgũthondekera. Kĩndũ kĩngĩ ũbatiĩ kũrora nĩ ũmenyekano wa kambuni ĩyo. Angĩkorwo nĩ kambuni yũĩkaine nĩ wega ũrute wĩra nao. Alafu kambuni at least marakũhe value. Okorwo wenda ũmahũrĩre thimũ magũteithie, magagũteithie. Ũtamarithĩtie ndatiga kũhanda, mũrage aroiga kĩoneki gĩake no hĩndĩ kĩambĩrĩria. Tweterere maingĩ manene megũka ta ũrĩa we mwene aratarĩria. Kĩoneki gĩakwa kĩrĩa kĩnene mũno nĩ ndĩrenda mũno Ngai atũhotithie, tũhote kũrehe mĩrigo mĩingĩ, tũhote gũkũria andũ arĩa anini ta niĩ, arĩa mena tũbiacara twao tũnini, tũhote kũma supply, tũmendagĩrie indo nao magahota gũkũra. Alafu nĩ ndĩrona Ngai akĩndeithia tũhote kwandĩka andũ angĩ aingĩ na kambuni ĩkũre na tũhote gũkorwo tũgĩsupply andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũrĩa mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie, kinyũki ikinya rĩa mbere, kĩoneki nĩ gĩgwĩturĩra njĩra. Mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ na gũtuĩkania werũ nĩ kũmenya. Ndĩna mandonaga kaũndũ kamwe kana twĩrĩ wathoma kuma na mwonjoria wa mũthenya ũmũthĩ, na ngwĩraga nĩ wĩigĩrĩki witũ gũtigĩrĩra nĩ twakũrehera maũndũ maya me mothe ũthome na njĩra ĩrĩa yerekereire. Nĩ ngũharĩrĩirie uge wa ũmũthĩ, wĩthomere. Andũ arĩa mamũkĩrĩte ũtungata wa internet mũciĩ-inĩ wa New York nĩ aingĩ gũkĩra arĩa mena ũtungata ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika.
tugacokia ngatho cia mwanya ni uri uthiite na mbere ko twarithanĩtie hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgunyũ kĩa wonjoria tukwĩraga kaingĩ ũũ nĩ wĩra ũrĩa tũkũrutagĩra nĩgetha ũgĩe na ũgĩ wa mwanya. Mũthenya ũmũthĩ ndĩna kĩũria ndĩrathiĩ na mbere gũkorwo ngĩkũria na ndĩrakũria atĩrĩ, mbeca kwanyu mũciĩtaga atĩa? Kũrĩ angĩ maciĩtaga mbeca, kũrĩ angĩ nĩ kahiũ, kwanyu mũciĩtaga atĩa? Nĩgetha ũnjokerie kĩũria kĩu ũrabatara gũthiĩ gwa Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook, no ndũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182 o ningĩ no thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kĩgunyũ kĩa wonjoria. Angĩkorwo wĩna anja ũhoro ũcio ũnjokerie anja na nĩgũkorwo ngĩmĩamũkĩra. Ketwamba twĩkĩrĩrwo hanini tu nĩtũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra.